Nĩ kĩrĩro kĩa mutumia kũrwo nĩ mwana akiuga atĩ muriu uria wina ukuru wa miaka 34 hamwe na angĩ kwa ihinda rĩa miaka 5 maikaraga kwa mundu mucii makihoya na matinukaga mĩciĩ kwao. Kwĩna mwanake wakwa kuo na ikarĩte kũu miaka 5 na muthuri ucio nĩ kũhenia henagia andu atĩ Ngai nĩ ekũmagĩra ndangĩreka mwana nginya inuke kwao mucii. Ona kũngĩkorwo na mathiko, ona kũngĩkorwo na kĩ, ndangĩreka mwana aume kũu atĩ auma kũu arie na andu ao atĩ Ngai nĩ ekũmũtiga. Na riria tucereire mucii ucio uria uhuana o ta mĩciĩ ĩrĩa ĩngĩ, twacemania na Charles Kinaro uria niwe mwene mucii. Kimaro atwĩra atĩ we gwake kwamũrirwo nĩ Ngai gũtuĩke mucii wa mahoya. I was sure it is God who was talking about this place. Koguo nĩ Ngai mwene ti mũndũ. Na akiuga atĩrĩrĩ, mũiko nĩ mũndũ no amũrie mũka gũgĩwaigara gĩkĩrĩ mugeni nĩ Jehova ndamũrie mũka muohoe mahinda marĩa ndĩmũhete. Kimaro nĩ ongereire atĩ andũ arĩa mokaga gũikara gwake makoragwo monereirio nĩ Ngai. Rĩu nĩ ingĩenda kũjoin icokero. Ndũngĩũka. Nĩkĩ? Tondũ Ngai warehire andũ gũkũ. No nake mutumia uyu aroiga atĩ Kinaro nĩ mĩtũrĩre ya arũmĩrĩri ake arathũkangia kuona matirĩ wĩra marutaga na matitukanaga na andũ angĩ na ageria kũhũrĩra mũriu thimũ acoke ona ũmũthĩ akarega. Rĩu kũu mũgũikara ihinda rĩigana atĩa? Nĩgetha mũinũke. Mũtongoria wa arũmĩrĩri acio akiuga atĩ mahoya nĩ mo wĩra wao nginyagia rĩrĩa Ngai akamera matige. Na tukauga atĩrĩrĩ kuma ũmũthĩ tukauga atĩrĩrĩ kũhoya Ngai ti wĩra. Tondũ mũthenya ũmwe no ũtige thĩ ĩno ũthiĩ ũigana ũguo igana. Ũtarerete ũtekĩte ũthiĩ na ndũgacoka. Ti wĩra kũhoya Ngai ti wĩra. Mutumia ucio uria wari mũrũmĩrĩri wa kanitha ĩyo akauga atĩ merĩtwo Jesu nĩ agacoka mwaka mũthiru. Gũgĩtuĩka Ngai auga atĩ agoka 2017. Haya 2017 ĩgĩthira thutũkĩye 2019. Rĩu nĩ endo nĩ ihinda nĩ yathira ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmwa ciana icio gũciũkĩria ũtũro wacio nginya rĩ. Akiuga atĩ nĩ Ngai ũmongereire ihinda. Rĩu aroria thirikari ĩingĩrĩre akiuga atĩ mĩtũrĩre ya mbeũ njĩthĩ arĩa maikaraga mũciĩ-inĩ ũcio nĩ kũrĩra ĩrorĩra. Atĩ gũtirĩ ũndũ wa ũkũnia tondũ ithiĩ na riboti cendime na riboti borithi manoka gũkũ nĩ ũndũ ũngĩ nĩ ũrĩkũ. Ĩno nĩ mĩaka 5 nĩ mĩthiru ciana icio ihinda rĩacio nĩ gũterwo iraterwo nĩ mũthuri ũyũ we nĩ ihinda ararĩkia. Rĩu nĩ ndĩrahoya mũndũ wa wendi mwega ka mũndũ ũngĩhutio nĩ Ngai ohore ciana icio nĩgetha mwana wakwa acoke mucii. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti ya Nyeri njĩtagwo Martin Mũnene.